Any specific expectation? Kwa ihinda rĩa mĩaka 35 ĩrĩa Waithira arutire wĩra ta mũtungati wa arwaru, arutire wĩra thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Gũkũ nĩ kwanoreire ũgĩ wake kuma macukuru nginyagia agĩkinya gacumbĩrĩ ka wĩra wake, na thabarĩ-inĩ ĩyo yothe nĩ atigĩte na thutha maciaro marĩa megũtũra maririkanagwo. Ati nĩ ndambĩrĩirie palliative care services Kenyatta National Hospital. Ndateithĩrĩirie ku review curriculum ya kuthomithia nurses Kenya Medical Training College, na nĩguo policy ĩno Kenya Palliative Care Policy implementary. I was part of that team guthondeka this palliative care policy. The training school ya Kenyatta National Hospital nĩ ndatrainaga nurses arĩa mekaga critical care. Critical care nĩ ya ICU. So nĩ ndamathomithagia ũhoro wa ruo. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte Waithira atarĩrie ũtungata wake kũrĩ arwaru ta ũhotani. Wĩra wa gũtungatĩra arwaru to wĩra tuta marĩa mangĩ, ũbataraga wĩrutĩri na kwĩkĩra iratũ-inĩ cia mũndũ ũrĩa ũratungatwo, na Waithira ndamenyaga ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa akaruta mũtũrĩre-inĩ wake wothe na ũmũhe gĩkeno. But nĩ ndarĩ na cousin of mine, a first cousin, ũrĩa wandeithirie mũno. Actually nĩwe wangaidire na ũrĩa ngũthura those courses. So tũgĩkĩra clinical officer ĩrĩa mbere, registered nursing ĩrĩa kerĩ, pharmacy ĩrĩa gatatũ. Rĩrĩa ndokire gwĩka nursing rĩu hau niho passion yakwa yambĩrĩirie. But initially ndioi nursing ũrĩa yahana, but ndoka nĩ ndame appreciate mũno. Arĩa othe acemanirie nao akĩambĩrĩria wĩra nĩo mahũthirie thabarĩ yake na makĩmũteithĩrĩria kũrĩmĩra wendo wake wa gũtungatĩra arwaru. Ndakorire matron wari very supportive. No ũndũ wa mbere ũrĩa, yani matron ũcio na ndariganĩrwo nĩwe rĩ, tũrĩ student no na rĩ nĩ twĩ first year twĩ green, we niwe watuonagia, agatuonia. Na ndirikanaga mũthenya wa mbere nĩ ndakorire nĩ kũrĩ mũndũ wakuire, niwe watuonirie ukago, yani agakuonia wĩkaga wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ ũrakũnyita guoko agĩgũtarĩria. So ndaiguire kũmaka, ndaiguire ndĩrĩ encourage tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũranyita moko. Kĩrĩa atoĩ nĩ atĩ mũthingi wake akĩambĩrĩria wĩra wa gũtungatĩra arwaru nĩguo wamũturagĩra gacĩra kaikinya rĩu rĩngĩ wĩra-inĩ wake rĩa gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ ya ihinda iraya. Posting yakwa ya mbere ndatũmirwo kũrĩ ciana iria cikoragwo ciĩna cancer Kenyatta National Hospital. Kũu nĩkuo ndatũmirwo rĩa mbere. Na ndatũmwo rĩ, twana tũu rĩ, twana nĩ twega mũno, twana tũu tũkaga tũkahĩmbĩria. Ũkona na tũkĩina tũcokanĩrĩe tũkĩina rĩ, yani matirĩ na rũu, yani they are all over you. Ward ĩyo yarĩ open ward, desk ya nurse yakoragwo ĩ hau gatagatĩ. Wĩikara hau rĩ ũkĩandĩka report, nĩ tũkire mwena na mwena, twaheo thwiti nĩ tũkũheire, ngĩigua tũkĩngucĩrĩria ngĩuga aya, you mean nĩ kũrĩ ũndũ ndingĩka gũtũma twana tũtũ tũkene. Arĩ o ward-inĩ ĩyo ya ciana iria cirĩ na mũrimũ wa cancer, nĩguo ongereirwo wĩra wa gũteithĩrĩria ceceni ya arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ ya ihinda iraya ya Nairobi Hospice, kũrĩa arutaga wĩra rĩrĩa arĩ rũtha kuma Kenyatta. Ngĩthiĩ na mbere ũguo ngĩtuĩka atĩrĩrĩ, ona nĩ niĩ ndĩbundithagia nginya arĩa angĩ kũheana ndawa ya ruo na pump. Ngĩtuĩka rĩu nĩ niĩ ndĩramatrain, yani I don't know, gĩkĩro kĩa knowledge yakwa gĩkĩingĩha. Na arwaru moka rĩ, makiuma ngona ai marauma marĩ different. So rĩu ngĩambĩrĩria rĩu kũgĩa na that passion. Na nuona ndacoka ona ndauma gũkũ mweri ũcio ndaruta rĩ, ndacokaga kũrĩa oncology ward kũrĩ twana tũrĩa twaheaga joy. The disease will not go away, isn't it? Ona thutha wake kũhurũka wĩra, na rĩu arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 61, motungata make no marabatarania, na athomithagia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩno ya Nairobi Hospice. Nursing schools iria twathire rĩ, matirĩ ma introduce curriculum ĩyo ya gũthomithia. So no nginya nĩ harĩ na rĩu kũroneka atĩrĩrĩ, mathibitarĩ marĩa andũ mararuta wĩra rĩ, kana kũrĩa tũraruta wĩra rĩ, arwaru arĩa mena mĩrimũ ĩno ĩtahonaga nĩ aingĩ, na nĩ marabatara mũndũ wĩna skill.
so nikio maroka nikio ni hari bata tumathomithie niguo macoka kuria marutagira wira ri mahote kumariria na njira ĩrĩa yagĩrĩire, mahote kumenya ndawa iria mangĩhũthĩra cia ruo, mahote kumenya ũyũ ti guo mũthia wa arwaru aya, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ mangĩteithĩka kana ona mangĩaga kũmakinyĩra rĩ o nĩ magũkorwo marĩ ũteithio harĩo. Wĩra wake wathire gĩkĩro kĩu kĩngĩ rĩrĩa thibitarĩ ya Kenyatta yagĩire na mũbango wa kwambĩrĩria rũhonge rwa gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ ya ihinda iraya, na kumana na ũmenyero wake wa wĩra wa gũikarania na arwaru ta acio ekorire gatagatĩ-inĩ ga kĩambĩrĩria kĩu. Rĩu nĩ niĩ ndagĩthurirwo nduĩke the nurse in charge of that unit. Ndirikanaga twarĩ nurses erĩ na ndagĩtarĩ ũmwe. Palliative care nursing nĩ rĩrĩ nĩ nurses arĩa matrainagwo marore arwaru arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩkuaga kahinda kanene kũhona. Mĩrimũ ĩyo nĩ ta mĩrimũ ya cancer ĩngĩmenyeka tene nĩ ĩhonaga. Mĩrimũ ya hypertension ndũngĩhona, no reke njuge nĩ ta kũhona tondũ wa rĩrĩ pressure nĩ gũthiĩ thĩ, wanyua ndawa rĩ pressure nĩ thiaga thĩ na ũkahota gwĩka maũndũ maku ma kawaida. Mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ teyo, ĩyo nĩyo ndĩrauga palliative care nursing. Kĩrĩa gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ ya ihinda iraya kũmũthomithĩtie nĩ ũmenyereri na wendo wa mwanya ũrĩa mabataraga, na ũrĩa ũramatungatĩra akoragwo arĩ mũrata wao wa hakuhĩ. Nĩ gwakinyaga mahinda ona niĩ rĩ hau noho njerekeire, nĩ atĩa ndingĩenda gwĩkirwo, ndingĩenda gũkua ndĩ mũtheru, ndingĩenda gũkua itarĩ na ruo, ndingĩenda mũndũ wa kwaranĩria nake, so ndakamire to terms na maũndũ macio. So ona rĩrĩa ndona mũrwaru nĩ arathiĩ thĩ rĩ nĩ maranindi mũndũ, tondũ rũgendo rũrũ rwa ta cancer kana ona hypertension rĩ nĩ rũgendo rũnene, nĩ ũranindi mũndũ gũgũtirithia, nĩ ũranindi mũndũ gũgwĩkĩra hinya. Kũhingũrwo kwa rũhonge rwa mwanya rwa kũrũmbũiya arwaru mena mĩrimũ ya ihinda iraya kwarehire ũtheri, kuona kaingĩ arwaru ta aya nĩ magaga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũrimũ ũrĩa marĩ naguo ti wa kũhona. Ũguo rũhonge rũrũ no nginya rũngĩahingũrirwo nĩguo arwaru ũyũ makonaga harĩa mangĩthiaga mangĩkorwo mena mathĩna ma ruo kana mathĩna marĩa mangĩ mangiumana na mũrimũ ũcio, na of course kwarĩrio nĩguo matuĩke come to terms na mũrimũ ũyũ, tondũ ũgĩũka Kenyatta rĩ no nĩ thibitarĩ nene, expectations cia mũrwaru ikoragwo nĩ akũhona, no nĩwona rĩu ndagĩtarĩ nĩ atua ndakũhona, so no nginya modify ũthiĩ kũrĩ mũndũ mũtungatĩri ũrĩa ũkũhota modify expectation here that ti kũhona, no tũtũme ũikare ũtarĩ na ruo, no tũtũme ũikare ũrute wĩra waku o ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ ndũgwĩka atĩa, ndũgũthira. Ti wĩra wagaga gĩkeno na ihinda rĩu mĩikũrũkĩrĩro makĩria rĩrĩa mũrigitani matirithanĩtie na mũrwaru na mũthia-inĩ agakua. Gacombere-inĩ atĩrĩrĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ mũrwaru onakorwo nĩ akua rĩ nĩ ndeka maũndũ marĩa mothe ndĩragĩrĩrwo nĩ gwĩka ta nurse. Akorwo nĩ ruo ndanakua na ruo, akorwo nĩ yani akua rĩ comfortable, aikorwo nĩ hararĩ na ngucanio between we na family rĩ nĩ ndahota kũmarehe hamwe. Angĩkorwo nĩ kũharĩrĩria gĩkuũ gĩake rĩ agĩkua rĩ nĩ aramenyaga nĩ arathiĩ na nĩ mararĩtie na family yake nĩ arathiĩ, na ũũ nĩguo angĩhota gũikara. Na tondũ gũtiagĩte andũ marahaka rũhonge rwa atungati a arwaru maroro, Waithira arĩ na maya ma kuga. Igua mũrwaru nĩ ararĩrio ũru no nginya ũhinyĩrĩrĩke, but nderaga arwaru atĩrĩ no ũrĩa ũngĩciara ciana 10, ciana icio ciothe nĩ ikoragwo ihanaine, tikoragwo ihanaine, so nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩ tumĩte kũrĩ nda tofauti. Nĩ ndauga nĩ sorry handũ hocio ũragwĩkĩire, but remember tũrĩ andũ tofauti, ngoro ya kohanĩra, reke tũgĩe na ngoro ya kuohanĩra, no tũrĩ ũngĩgĩa na ciana ciaku ikorwo itareka maũndũ itikoragwo ihanaine, kũrĩ ũmwe mwega kũrĩ ũmwe mũũru. Tabarĩra-inĩ ya ITUGĩ tũgĩkũngũĩra Waithira, njĩtagwo Gathoni Wanjĩhia.